Thigiraini wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi nikuo President William Ruto atongoretie igongona rĩa kwĩhĩtithia jaji 20 a igoti inene. Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God. Ni igongona rĩtabanĩtio thutha wa commission ya utungata wa magoti JSC kuheana marĩtwa ma jaji aya kuri President William Ruto ũrĩa nake amũrĩte jaji aya na kurekereria marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya thirikari wa kerĩ kiumia gĩkĩ. It is my singular honor to say congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do. Amwe a jaji arĩa mehĩtithĩtio nĩ ta Gĩcohi Patricia Njeri, Nyaga Heston Mbogo, Macharia Florence Wangari, Gĩthirũ Frida Mugambi, Magera Dennis Kizito, Sharif Mwanaisha Said, Sifuna Nixon Wanyama, Mulwa Peter Mutua, Thigaro Lens Mugambi na Orel Francis Ochieng o hamwe na angĩ 10. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kerĩ rĩa kwĩhĩtithia majaji rĩrĩa President William Ruto atongoretie thutha wake kwĩhĩtithio mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ, kũrĩa ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ na makĩria harĩ gũtuithania macira na njĩra ya naihenya. Remember to administer but also protect and defend the Constitution of Kenya, because that is the basis upon which we are established as a nation. In the exercise of your judicial functions, you will also mind about the institution of the judiciary. Kuringana na commission ya utungata wa magoti, mamwe ma maundu maria maroretwo jaji ya magithurwo ni mitugo yao, uiganania wa athuri na atumia, o hamwe na uiganania wa icigo itiganite cia bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.